mutumia agikinya ni mekuhama. Okay. Matahamite ri ni ngarotaga na mutumia ucio. Okay. Ni kuri kiroto ndarotire itari ndariganirwo nginya umuthi uyu to ndarotire aumite na gwakwa thutha nyumba na thutha. Okay. Agoka enjaga agoka na nyungu imutwe ina mwaki na mahua ma graduation me ngingo. Agoka hakwa murango-ini. Riu ri ni tondu ndiari mugi kiroho ri ndiamenyire uria kiroto kiu kia manisha. No ni ndahurire mami. Okay. Ngimwira mami ndirarotire na ngania uu no. Akinjira ucio ni murogi wa biu. Ni ndiatindanire tondu riu ri nderwo ni murogi ri. Ni ndiwe kuhoya barati ndwe na rogi ndiwe. Na kumania na hau ri ukona mutumia ucio ndarenda kana gaka gakwa gakuru. Mwanake riu uyu wakwa munene ndaramwenda. Ndamwendete. Toniki agwika niguo menya ndamwendete. Ndwe ni ukuona ona okoro ringi ni athi guthaka na mwana wake ndarenda mathake nake. Akamuingata. Ni gwakinyire hindi ugikinya ni mekuhama. Okay. Akiuga nyumba eno ri ndirenda ndigire mama Jimmy. Mama Jimmy riu niwe. Riu ni nie. Na riu agutigira na njira riko na mutira iguana. Riu hindi yo ri no na riu uthu ucio ni wambite ugathi uguo o uria muhitanagi na mundu undu ucio mugathi mugateaniria. Riu mugakorwo ni mwi hamwe. Ni muraraniria. Okay. Akiuga nyumba eno ri ndirenda ndigire mama Jimmy. Nyumba yakwa ri yari nini, sitting yari nini. No yake yari na sitting nene. Okay. Na bedroom ciari nene. Yake nini ne kwi yaku. Okay, riu nikio arenda gutigira ni gwenda gukuria niki agutigira niki. Riu ri anjirire tondu ni nene. Okay. No nia yake kundigira nyumba eno ri. Ndari na nia njega. Na nie ndimenye. Niguo ndakingirire nyumba. Thina wambiriirie hau. Ndaigira riu nyumba iyo. Ndaigira ndi mwega, ndaigira itari handu, na ciana ciakwa cieri, na ndaigira wira urio sawa. Wira wi mwega piu. Okay. Riria ndaigirire nyumba iyo ri, hari kaundu muthuru wake agambaga. Ta gukorora, ti ta gukorora, ta mundu uraitu. Ta mundu uraitu. Riu ri nani tondu agambaga ate wamenyeire ku. Twakigwa twakirio jirani. Riu wi nyumba ni ukuigwa. Ni. Na uma njara akigamba uguo. Riu ni riria ndaingirire kuu ri, nani ndambirie kugamba uguo. Tondu bedroom ndaigira riu ni wona riu riri wakwa ndaiga kuria bedroom iria riu marakomaga. Nayo yacia bedroom ya ciana ndamaiga kuria gwa ciana. Bedroom yo ngeja kuiguaga guoya. Ngaremagwo ni gukoma. Atiri uri ati ni ati ukugamba ta njira he kiundu nona mundu muite mundu muite he undu agambaga nona riu uguo niguo muthuri aturite agambaga no ithu tweciragia ni thigara to ni anyua thigara muno. Okay. Riria ndaingirire kuu nani uguo riu niguo ndambirie kugambaga na kuigua guoya na gwitigira yani gwitigira gukoma bedroom iyo. Okay. Tumia muhunjia uria wakuhoire. Okay. Ate nie Ngai aramwirire nie ni mutumia wake. Mutumia wake. Ngiamba ngirigwo ni uhoro ucio muno. Tondu nie ni ndafatarite Ngai na njira nene. Ndiafatarite kwanza muthuri. Tondu mathina maria ndari namo ri matiafataraga muthuri kwa ihinda riu. Okay. Ndafataraga Ngai tu ajeje, yani ajejerie tu muturire ote gutungata ciana ici ciakwa. Nigo. Riria njirire uguo ri ni gwakinyire handu nie ngiona hakwa ndingihota. Okay. Na riria ndaremirwo ngio ikinya ria kuma kuu ri ni aririe ciugo cia kunirani muhunjia riu tono aria gutuika mutumia wake. Na kuga ngurio ni thina guthirirwo nginya ni iratu ngina ngacoka kumwetha ndimuturirie maru. Ngacoka ndimuturirie maru nake nani tondu Ngai ni Ngai ri ngimenya ku ndingicoka. Okay. Riu ciugo icio aririe ituraga cifuataga. Umenye magongona maya riu manyitana meri. Hena makuria kwa mutumia uria na hena maguku. Niguo.
Yes, kwero ate ya Murata wakwa we mwega, ni ndi mwega muno, maritwa makwa njetagwo SYMO. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire. Thank you so much we witikirite go subscribe platform ini no. Ona we uranumirira platform ini icio ingi ciakwa Facebook, TikTok, Instagram. Asante sana. Na we uta subscribe ite ninguragia tu na giteo gakwirwo subscribe. Tondu hindire wa subscribe ni ukoragwo ugisupport wira uyu ndutaga na njira nene muno. Ngiye murathime inyuĩ muhuragira mukahe feedback cianyu muga comment undu ucio nduoyaga oro uguo juga Ngai akamurathima na akarathimaga mawira manyu. Karibuni sana sana na itanathie muno mwitikire ndimwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Ndi na kambuni no ngoretwo ngiruta wira nayo na undu umwe tuwi wigie Golden Dream ni ati broti ciao gutiri broti citakoragwo na title, ni makuheaga title waigirira project oro yothe. Taru broti ria ndi nacio cia Malindi, cia Matu, cia kundu gugwitwo Makutano, cia Nanyuki, gutiri broti citari title kuma gwa kambuni ya Golden Dream. Na ni moikaine no heani wa title na director nginya ni mumuonaga platform ingi akigathiririo ni andu uria maheanite title. Ni ndimurehagira mbica cia Golden Dream guku makiheana title. Taru hindira turari Malindi ni muronire andu makiheo title. Uguo ni kambuni ya kwihokeka muno makiria. Na ndina broti iria ngoretwo ngikwenderia, ndirakwendeirie Matu Kivandini kana Baraka Gardens phase 3 na riu twi phase 4. Na phase 4 onawe ni njui igugutiga oro hau o kiugaga reke njeterere ni kuri andu meriririe kugura phase 3 ringi makihitukwo niyo although ndina broti nini muno phase 3. Na Matu Kivandini phase 4 ndirakwenderia ciringi 350 o ndagika 5 kuma tauni-ini ya Matu. Kuma Thika tuge ni ithaa rimwe ugakorwo wi mugunda-ini, na ngwiraga kuma Thika nginya mugunda uthiaga ukinyangite rami tondu mugunda uyu uhutitie rami. Ni mugunda wirigeirwo uguo it's a gated. Ni mugunda taru ni turagwikirire gate kundu guku. Director ni ugire ni aramwenjera borehole. Andu aria mugurite by the way mwina munyaka muno tondu mutigathindika ni indo ta mai security sawa, mugunda ugathererio wega na ugathondekerwo barabara. Kundu kuria ni kundu ngiaka na useto immediately. So mwe karibu sana. Ni brought ya 50 by 100 at 350 Kenya shillings including title deed. Na we ungenda kuriha na installment tutikuhingiriirie mundu akuriha na mieri 3, mundu akuriha na mieri 6. Ngwiraga ukahurira director mukaraniria nake tondu anjirire heanage namba yake ya thimu guku na niyo 0727 004455. Ungihurira director ni mukwaraniria nake. Nguririkanie Malindi twina Malindi phase 2 na ndramwira ni offer twinayo tondu ni tura celebrate mia kena kuma gwa kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited. Malindi phase 2 turakwenderia ciringi 110. Broti iria turakwendagiria 150. Ndu turakwenderia 110 broti ciena title. Na hindi iria turari Malindi ni turamuonirie uria mugunda ucio hana na wariha 110 uthiana na ndege nduthiana na bathi wathie kuona mugunda na no ndagika 25 kuma Malindi town. Kundu kwega muno kundu gukurite no naguo mugunda uyu uhutitie barabara. Kambuni ya Golden Dream igwethagira migunda ya handu hega muno tondu director anjiraga akigura mugunda aguraga atuite ni sister yake kana brother yake arenderia. So in terms of location ni migunda ya handu hega muno kundu kigura wake na wikare. Ugienda 100 by 100 kuria Malindi ni 175. Ugienda mugunda ikemwe, ugienda eka 10, ugienda eka 20, ugienda eka 30, zote utapata huko. Ona guko Matu wenda ikemwe kana eka 2. Mundu ungienda kurima taruha ha Matu, mundu ungienda kurima no warime tondu no igwa hau hena borehole. Na ndimwiraga riera ria Matu ni riega muno tondu ni kuri urugari wega. Uguo ngikorwo wina mai nduri na kigiria gya kuga ati ndu kurima kuria within 3 months. Taru kuria bebe cikorana mieri 3 uguo mwaka wina magetha 3. Kundu kuria ni kwega muno na irio. Wenda kurima itunguru, wenda kurima nyeni greens na mai mario hau no igwa ni wenjerwo borehole. Uguo ungenda kugura mugunda ikemwe kana ikaigiri urime wiho urai nabe odamu he thimu 0727004455. Wa ofisi ya kambuni ya Golden Dream Shiroiro
town building twetaga BD house third floor ugiuka kou ni ugukora office cia kambuni ino ya Golden Dream kou. Karibuni sana muthenya wa muthi ndina rugano ndina ruo na nigukenda muikare hu nigetha muruthikiririe tondu rugano rwina urutani munene muno. Karibuni sana. Yes, karibu sana muthenya wa muthi ndina mugeni toguona wanjerera kuma Naikuru na nigwenda tuthikiririe rugano rwake rugano rwega muno kana rugano rwina urutani munene muno guku nitugaga maundu ni spiritual, life is spiritual na ruru gwiciria ni rurariririo ndu ucio muno ikara hau wigue maundu maria mekuo ukamenya uri uraririti na andu uri uraikarania na andu na ni njui ni ukwirutana ni guthoma maundu maingi muno na undu ucio ngijuge ati maundu maria mugeni wakwa ugithi kwaria hati murugamo wakwa ni ona hanini ni murugamo wake we mwene ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino. So karibu sana mugeni wakwa. Thank you SYMO. Mwiroreri wa SYMO kiaine ndakugeithia niguo amaritwa makwa njitagwo Grace Wambui Kamau. Okay. Nyumite mwena wa Naikuru. No guciarwo njiarirwo mwena wa Nyandarua County. Okay. Kwa muthuri wetagwo Kamau. Na njiaritwo ndi mwana wa keri gwitu twi ciana mugwanja. Okay. Na ngakena tondu ndaciarirwo ta ciana iria ingi na ngirerwo ro wega na haria baba ahotire guthomithia githomithia na makandera mari ona mukuru. Okay. Na haria githomo giakwa ndakinyirie ni ndekinyeirie. Okay. Ti ati ni aciari maremirwo guthomithia ni nderemeirwo na kuma hau ni ndaumire gwitu mucii na ngithi kwiyethera niguo ota kawaida. Okay. Na ni ndaingirire itura ria Naikuru. Yamba ngiandikwo wira wa hoteli na ngiruta ngicoka kuma hau ngitwika mwana biashara. Okay. Ndendagia iratu ngagira gikomba no wiki ni ndahotaga kugira iratu o wiki na ni kiratu kia men ni ndahotaga kugira. Uguo wira waku wari mwega? Wira wakwa wari mwega fiu. Wari mwega fiu tondu hindi ukihota guka o wiki gikomba ri ithi ti kuona nini urakiruta wira niguo na ngikiruta wira oro wega fiu na njuge ndi murathime na twana twiri. Okay. Ndina kaboi na ndina kairetu. Ni kuhika wahikire kana? Acha ndire history ya kuhika. Nduri wahika? Ona ingiuga ni kuhika no anga mweri umwe ndahikire ndauma cukuru. Aya. Umwe tu. Neho kugira mwana? Ona ndikugira hau. Ngugia riu after. Okay. Riu ndauma hau. Na ni kumena kihiko kana? Agadire ndio kana nguga ni star itari etagwo star kana nyota. Ya ndoa. Do kihiko ni Ngai uheanaga. Niguo. Ndikuga ati ndikoragwo na star ke njuge kihiko ni Ngai uheanaga. Niguo. No ndire ndekora riu kihiko-ini. Okay. No ni ngiri murathime na ciana igire na ciana njega fiu. Wow, that's good. SYMO wiro ndiraruta ri we wakwendi iratu. Broti iria ndiraikara ri ni ndaikaraga na ina atumia hiku na gwiciria single mothers gwiciria twari eri kana atatu. Riu o haha ni ndireyethera ri ndiriuma gwakwa rucini tene na ndicoka gwakwa tugo. Koguo ndiri handu ndirionana na atumia ariku aya agutinda mucii ndijuge agutinda mucii. Okay. Kumbe hari mutumia umwe njuge ndiwe kwiragwo mundu wa wiru ni ta murogi. Nie ndiramenya atiriri mutumia ena gathina na muturire wakwa. Ni arakuiguira wiru? Na no igwa nie nditindaga. Nie kuri muthenya umwe twahitanirie tu ni undu wa ciana na akinjira we ona ungikua nduri na muthuri wa gwitanio nake. Kaba nie ndi na muthuri ona ingikua ndi na wa gwitanio nake. Undu ucio ni wandurire muno. Undu ucio ni wandurire muno tondu Ngai no heanaga kihiko. Niguo. Ndungithi kuigirira mundu na ringi hau tiho Ngai arubaru rwaku ruri. Niguo. Undu ucio no ndaiguire ta wahutia muno na ngira Ngai andeithie na ni ndahoire ndina ruo ruingi muno muno. Rura hoya atia hindi yo? Ni nderire Ngai no heanaga kihiko na gitumi kia mutumia uyu ajire oguo ri ona korwo no gukuo muthi uyu ri Ngai ngikua ngitanagio nawe. Niguo.
Uhoro ucio na tukinina. Okay. Aha, tugiikara mutumia agikinya ni mekuhama. Okay. Matahamite ri ni ngarotaga na mutumia ucio. Okay. Ni kuri kiroto ndarotire itari ndariganirwo nginya umuthi uyu to ndarotire aumite na gwakwa thutha nyumba na thutha. Okay. Agoka enjaga agoka na nyungu imutwe ina mwaki na mahua ma graduation me ngingo. Agoka hakwa murango-ini. Riu ri ni tondu ndiari mugi kiroho ri ndiamenyire uria kiroto kiu kia maanisha no ni ndahurire mami. Okay. Ngimwira mami ndirarotire na ngania uu no. Akinjira ucio ni murogi wa biu. Ni ndiatindanire tondu riu ri nderwo ni murogi ri ni ndiwe kuhoya barati ndwe na rogi ndiwe na kumania na hau ri ukona mutumia ucio ndarenda kana gaka gakwa gakuru mwanake riu uyu wakwa munene ndaramwenda ndamwendete toniki agwika niguo menye ndamwendete ndwe ni ukuona ona okoro ringi ni athi guthaka na mwana wake ndarenda mathake nake akamuingata ni gwakinyire hindi ugikinya ni mekuhama. Okay. Akiuga nyumba eno ri ndirenda ndigire mama Jimmy riu niwe riu ni nie na riu agutigira na njira riko na mutira iguana riu hindi yo ri no na riu uthu ucio ni wambite ugathi uguo o uria muhitanagi na mundu undu ucio mugathi mugateaniria riu mugakorwo ni mwi hamwe ni muraraniria. Okay. Akiuga nyumba eno ri ndirenda ndigire mama Jimmy nyumba yakwa ri yari nini sitting yari nini no yake yari na sitting nene. Okay. Na bedroom ciari nene yake nini ne kwi yaku. Okay, riu nikio arenda gutigira ni gwenda gukuria niki agutigira niki riu ri anjirire tondu ni nene. Okay. No nia yake kundigira nyumba eno ri ndari na nia njega na nie ndimenye niguo ndakingirire nyumba thina wambiriirie hau ndaigira riu nyumba iyo ndaigira ndi mwega ndaigira itari handu na ciana ciakwa cieri na ndaigira wira urio sawa wira wi mwega piu. Okay. Riria ndaingirire nyumba iyo ri hari kaundu muthuru wake agambaga ta gukorora ti ta gukorora ta mundu uraitu ta mundu uraitu riu ri nani tondu agambaga ate wamenyeire ku twakigwa twakirio jirani riu wi nyumba ni ukuigwa ni ona uma njara akigamba uguo riu ni riria ndaingirire kuu ri nani ndambirie kugamba uguo tondu bedroom ndaigira riu niwona riu riri wakwa ndaiga kuria bedroom iria riu marakomaga nayo yacia bedroom ya ciana ndamaiga kuria gwa ciana bedroom yo ngeja kuiguaga guoya ngaremagwo ni gukoma ati riu ri ati ni ati ukugamba ta njira he kiundu nona mundu muite he undu agambaga nona riu uguo niguo muthuri aturite agambaga no ithu tweciragia ni thigara to ni anyua thigara muno. Okay. Riria ndaingirire kuu nani uguo riu niguo ndambirie kugambaga na kuigua guoya na gwitigira yani gwitigira gukoma bedroom iyo. Okay. Ni ndahamire gukomaga kuu ngiambia gukomaga giti-ini kana ringi ugakora ndirakoma gwa ciana tondu riu ni kugiire nginya na guoya. Muthenya umwe ri ngiuga ngiona nginya wira ni wambia guthuka. Okay. Riu nona ndi nyumba iyo wira ni wambiriria guthuka ogoro ni ciana ri ciraingatwo cukuru. Okay. Na ti fithi mwana ucio ni umurihiire fithi. Okay. Mwana ucio ni ambia kuingatwo cukuru angani ekire angate angani arumanire angani ahuranire na no oe mwana waku ri ni oe tabia ciao niguo nie ni ndoire maguru ngiambata Heaven's Gate. Okay. Ngithie mahoya ndathire mahoya thiku ithatu na ngigia na ihinda riega ria kuhoya na ngiuma hau ngicoka na mucii. Okay. Ndacoka na mucii muthenya uria ndakinyire nyumba uguo ri haria ndaigite giti kinene ri kiaroranite na bedroom ya gwakwa riu murango wa gwakwa riria barubu ya naku yakirio ya bedroom ri yainainire igicoka ikihaga igiturika barubu ikibasti na ni abastire we na kaundu kariho ngira ciana iyo ri tigana inayo
tukiendelea ngĩikara thikũ ta ithatũ ũguo itarĩ na mbarubu. Okay. Ngira mwana wakwa athiagĩre mbarubu nduka-inĩ nĩgetha njĩkĩre ndige gũikara na nduma tondũ rĩu no ũtheri wa sitting nĩ ũramũrĩka bedroom. Ngĩona reke ndige gũikara rĩu no ũtheri wa sitting njĩkĩre kĩrĩa mbarubu. Ndĩndekĩrire mbarubu. SYMO Ngai agĩkũhũthĩra nĩ ageraga njĩra nyingĩ tondũ nyũmba-inĩ nĩ kũrĩ ventilation. Ventilation-inĩ ĩyo rĩ harĩ ngĩthi gũikia guoko ngĩthi kũhura rũrenda rwa mbũĩ ũguo rĩ tondũ ndonire rĩu ndekĩra mbarubu rĩ ngĩona kwĩna rũrenda rwa mbũĩ ngĩhura rũrenda ngĩthiĩ njikĩti guoko ventilation-inĩ ngĩruta kĩndũ kĩohetwo tarĩ igata kanyamu kahana ta kagata tũnyamu tũngĩ twendagio twa ciringi nĩko karĩ ventilation-inĩ ĩyo ngĩrigwo mũno nĩkĩ kĩu. Ngĩona ndigũkira nĩ gũthi gũcina. Ngĩta mũtumia njirani ngĩkĩmũra na rĩu rĩ nĩ amenyaga marĩa ndĩragerera. Tũgĩcina kanyamũ karĩkũ kai we waga suspect nĩkĩ tondũ rĩrĩ kau akĩrĩ kanyamũ kaigĩtwo atakĩrĩ kwĩiga. Yes. Rĩu rĩrĩa twagacinire rĩ rĩu hau ningĩ ũhoro ũgĩthũka biũ. Rĩu hau nĩho ningĩ ũhoro wathũkĩire piũ. Kuma hau mũtũrĩre ũgĩthũka no ũgĩthũka biũ nginya iratũ ndendagia. Mũtumia ũcio wahete kibanda akiuga nĩ arenda gũcoka ũcio rĩu wangomborithĩti harĩa wendagĩria harĩa ndendagĩria akiuga nĩ arenda gũcoka na tondũ ona ndamwehereire na agĩcoka rĩ ndaninire nginya ona mweri nĩkĩ aikarire ningĩ agĩcoka nyũmba arĩ na mwana special. Rĩu nona ningĩ nĩ acoka nyũmba rĩu ona akĩnjĩra njoke wĩra rĩ already maũndũ nĩ mathũkanu mothe nginya stock na kĩ niĩ ngĩkĩenderea gũikara nyũmba ĩyo itekũmenya thĩna wĩ nyũmba na itekũmenya thĩna wakwa harĩa umĩte. No kũringana na ũrĩa ndagũire rĩ nĩ ndonire ĩno na ti mbara ya Ngai haha no kinya he mũndũ wĩ against tondũ waharũrũka rĩmwe ndaharũrũka rĩmwe arabu maũndũ no ũrĩa marathiĩ maũndũ magĩthũka o rĩmwe matirĩ sawa. Kuma hau rĩ ngĩremwo nĩ kũrĩhagĩra ciana cukuru ngĩmacenjia. Ndamacenjia rĩ nyambe njoke thutha hanini mwana ũyũ mũnini rĩ rĩu mũnene ndamba ndamũcenjia tondũ karĩ cukuru ya 28 nake ũyũ ũngĩ arĩ ya 10,000. Koguo ndambire ngĩruta ũyũ mũnene ngĩamba ngĩmũikia rĩu public yani ĩtarĩ rĩu ya kũrĩhĩra ngĩamba ngĩtigwo na gaka kanini rĩu ge private tondũ no kabataraga mũthingi. Niĩ tũkĩenderea wega na tondũ mwana ũcio private rĩ no araingatwo cukuru. No araingatwo cukuru. SYMO nĩ gwakinyire handũ nginya gũgĩtuĩka rĩu nĩ ngũremwo nĩ gũthomithia ciana tondũ rĩu mũnini nake araingatwo agaikara mũciĩ. Tamu imwe nĩ ingatagwo ta maita mana. Nginya rĩu gwatuĩkaga nĩ ngũremwo nĩ gũthomithia ciana. Nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩhama rĩu nyũmba ĩyo. Ndahama nyũmba ĩyo rĩ itanauma nyũmba ĩyo nyambe njoke thutha hanini rĩ indo iria ciothe ciarĩ kũu rĩ ngĩanjia kũiguaga ngoro yakwa ndĩracienda rĩu indo ciakwa cia nyũmba ciothe ukaigua ndũracienda. Arabu ngĩhana ta ndĩna depression. Nĩ nyitirwo nĩ tarĩ depression ũguo. Rĩu ĩgĩkinya nĩ kũhama kũu indo ngĩanjia kũheana. Indo rĩu nĩ kũheana na ingĩendia hathara. Gũgĩkinya hĩndĩ ngĩra mami harĩa tũkinyĩte rĩ niĩ nĩ ndĩraigua rĩu ta ingĩkua tondũ ndaiguaga either ndĩũrage kana ndĩgũthithie ngari. No ũraigua ũguo nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ ũndũ rĩu ndiramenya wega rĩu thutha nĩguo ngũka kũmenya harĩa thĩna warĩ. Ngaiguaga ndĩũrage ngaigua ndĩgũthithie ngari ngĩra mami ngĩmwĩra niĩ harĩa tũkinyĩte rĩ niĩ nĩ ndĩraigua rĩu ta ingĩũraga na kana nyue ndawa kana nyingĩre kwa Ngoma maũndũ nĩ merĩ. Rĩu rĩ mami nake rĩ nĩ mũthaithi Ngai nĩguo anjĩrire ndĩmũhe thikũ 2 aranĩrie na hunjia nĩgetha anjĩre ũrĩa mekwĩbanga. Nĩguo nĩ aranĩirie na mayanko na mayanko arĩ ndungata nene
na makĩnjĩra ndĩmahe thikũ 2 nĩgetha maingĩre ihoya-inĩ. Na rĩrĩa maingĩrire ihoya-inĩ rĩ, nĩ nderirwo nyinũke kwĩ mũthenya wa Friday. Nĩgetha thiĩ ngahoerwo. Na rĩrĩa ndahoeirwo, nĩ ndahoeirwo na ciana ciakwa. Ndono wathi kwĩ ndungata ya Ngai na wahoerwo. Rĩu na ti ũmwe marĩ 7. Marakuhoera. Marĩ 7 arigu arĩa metĩtwo. Ngũkwĩra SYMO twarĩkia kũhoya rĩ, mũhunjia ũmwe agĩthikĩoro agũthirwo na ihiga. No. Gũtirĩ mũndũ warĩ ho. Ngwĩciria no ngoma icio. Ngwĩciria nĩ ciarakarire. Rĩu agũthirwo na ihiga mũgongo. Ndamenyire nũ na hatiarĩ mũndũ. Nĩ arĩ mũgũthe. Thimũ ya mũkũrũ nayo rĩ, ya vibrate yagwo ĩkĩgwa, ya vibrate ĩtarĩ ihiga. Iki. Rĩu ndahoya after kũhoerwo rĩ, ngĩikara ta wiki 1. Hau nĩho ningĩ ndaroteire nyoka nene ĩgĩũka ĩrorete ũguo. Na ningĩ tarĩ mwana wakwa ũyũ wa kahĩĩ. Rĩu nĩ kĩroto-inĩ. Rĩu nĩ kĩroto-inĩ. Nona nĩ after twahoerwo. Ngĩra Jimmy ndioire nyoka. Jimmy umire na rũhiũ akĩmĩnyugutĩra akĩmĩtheca. Nyoka ĩrĩa ĩgĩũka rĩu ningĩ ĩtũteng'eretie. Harĩa twathire ngĩkora nake ngĩmera Ngai, hii nyoka inataka kutuuma. Ngĩmera tusaidieni. Twamĩhũrire na mbito ciĩ njigũ. SYMO ngĩona nyoka nĩ yakua, ngĩona nĩ twamĩtinangia. Kumania na hau rĩ, roho wa gĩkuũ ũgĩthira na ũgĩthira. O ũrĩa waiguaga. Rĩu ũrĩa ndaiguaga, tondũ hakinyĩte handũ ona ingĩiguire ngari nĩ yagwa rĩ, nderaga Ngai ũregire niĩ ngue handũ hacio makuire nĩkĩ. Na rĩko nĩ nyuma ngari-inĩ ĩyo ĩ, ngue handũ hacio makuire. Rĩu roho ũcio ũgĩthira na ũgĩthira. Roho wa kwĩyũraga rĩu nĩ wathira. Roho ũrĩa rĩu watigarĩrĩra rĩ, nĩ wa mathĩna. Ndĩ mathĩna-inĩ maya rĩ, ngĩcoka gĩcagi. Tondũ rĩu nĩ kũremire. Na wĩra nĩ ũthirire, maũndũ mothe nĩ mathũkanire. Ngĩcoka gwitũ gĩcagi. Nĩguo. Ndacoka gĩcagi rĩ, nĩguo my friend warĩ gũkũ Nairobi. Akĩhũrĩra akĩnjũria wĩkũ. Ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ gĩcagi. Akĩnjũria nĩkĩ ũreka gĩcagi. Ngĩmwĩra niĩ ndĩracokire gĩcagi nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ. Akĩnjĩra rũciũ wĩharĩri, ũke ngũtware handũ, ũthiĩ na nĩ ũgũteithĩka. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩharĩria mũthenya, ona nĩwe ũkũndũmĩra nginya fare. Rũciũ ngĩharĩria, ngĩgĩũka. Ngĩikũrũka rĩu Naikuru. Agĩũka akĩndwara, nĩ andwarire kanitha-inĩ ũmwe. Hau Naikuru. Niĩ ndiakoretwo thiĩte kwa nabii, ona ndioĩ gũthiĩ kwa nabii nĩ kuuga atĩa. Tondũ ona hunjia rĩu ndahoerwo nĩyo rĩ, nĩ mami wa meta. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa nabii. Ngĩtwarwo kwa mũnabii ũmwe. Na ngĩthiĩ na ngĩona Ngai. Ũkĩhoerwo? Ngĩhoerwo. Maũndũ marĩa magĩthira? Maũndũ macio rĩ, magĩthira. No matigũthira ma mathĩna. Nĩ nguona wĩra na ngacoka rĩu Naikuru na ciana. Ngacoka rĩu Naikuru. SYMO tarĩ ũguo ndoka haingĩũka handeithĩkĩre haha rĩ. Bati gũcoka haha njoki ngatho kana bati gũthiĩ channel-inĩ ĩngĩ. Ũbatiĩ gũcoka gũkũ wateithĩkĩra. Rĩu niĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndathire rĩ, nĩ ndathire na ngĩteithĩka. Kuma hau ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩkuo ndĩrateithĩkĩire rĩ, ona teithi yakwa reke ndwarage kũ? Gũkũ. Na ngĩgĩcoka kũu. Rĩrĩa ndacokire kũu rĩ, nona rĩu nĩ ndeithĩkĩte na ngakorwo ndĩ wĩra na nĩ ndacoka kũu. Gũcoka kũrĩa rĩ, mũhunjia anjĩrire Ngai aramwĩrire nĩ ni mũtumia. Mũhunjia ũrĩa wakũhoire? Atĩ niĩ nĩ niĩ, Ngai aramwĩrire niĩ nĩ ni mũtumia wake. Mũtumia wake? Ngĩamba ngĩrigwo nĩ ũhoro ũcio mũno, tondũ niĩ nĩ ndabatarĩte Ngai na njĩra nene, ndiabatarĩte kwanza mũthuri. Tondũ mathĩna marĩa ndarĩ namo rĩ, matiabataraga mũthuri kwa ihinda rĩu. Ndabataraga Ngai tu anjenjerie, yani anjenjerie tu mũtũrĩre, hote gũtungata ciana ici ciakwa. Nĩguo. Rĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ, nĩ gwakinyire handũ niĩ ngĩona hakwa ndingĩhota. Na rĩrĩa ndaremirwo ngĩoya ikinya rĩa kuma kũu rĩ, nĩ aririe ciugo cia kũnirani. Mũhunjia rĩu tondũ arĩa gũtuĩka mũtumia wake? Na kuga ngũrĩo nĩ thĩna,
guthirĩrwo nginya nĩ iratũ nginya ngacoka kũmwetha ndĩmũturĩrie maru ngacoka ndĩmũturĩrie maru nake nani tondũ Ngai nĩ Ngai rĩ ngĩmenya kũu ndingĩcoka okay rĩu ciugo icio aririe itũraga cibuataga umenye magongona maya rĩu manyitana merĩ hena makũrĩa kwa mũtumia ũrĩa na hena magũkũ nĩguo kĩgongona-inĩ agĩkiuga ngũtũra ndĩagwo nĩ thĩna nginya ndirĩrwo nĩ iratũ ngacoka kũmũcaria ndĩmũturĩrie ndu okay no niĩ ndirĩ ndacoka na ndirĩ hĩndĩ ngacoka tondũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũturĩrio ndu no Ngai wiki nĩ ma kuma hau mũtumia wandigĩire nyũmba rĩ nĩ tũgũcoka tũcemanie rĩu nĩ ndauma kĩgongona-inĩ nyambe njoke thani-inĩ nĩ ndauma rĩu kĩgongona-inĩ kĩu na nĩ ndeherera nginya rĩu kanitha okay mathĩna rĩu ningĩ nĩ meyongerera hena maya makũrĩa kwa mũtumia ũyũ na hena magũkũ nĩguo mũtumia ũyũ after gũikara mĩaka ĩyo tondũ kwarĩ kuma 2017 after gũikara mĩaka ĩyo tũmĩte mĩaka hakuhĩ 8 nĩguo macemanirie na my brother magĩcemania mũtumia ũrĩkũ rĩu ũyũ wandigĩire nyũmba magĩcemania na brother yaku magĩcemania na brother yakwa amũkorire handũ akuagĩra na nduthi agĩkĩmũhe namba ciakwa agĩkĩhũrĩra na akĩnjĩra nĩ niĩ ng'ania ndakinya mũciĩ nĩ tũkwaranĩria okay rĩrĩa akinyire mũciĩ rĩ niĩ ndahũrĩire tũikara thikũ 2 ngiuga atĩrĩrĩ tareke hũrĩre ng'ania to nĩ arahũrĩire na njigue tondũ nake arĩ ũmwe wa gũkorwo arĩ suspect wa gũthũkia mũtũrĩre wakwa ngĩkĩmũhũrĩra ndamũhũrĩra rĩ akĩnjĩra Ngai wa Jimmy njũragia rĩu mũtũrĩre waku rĩ wahuanire atĩa ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra ndũkire na niĩ ndũire Mathare mĩaka 6 nĩkĩ aratũire Mathare ngĩmwĩra nona nyũmba ĩyo yanyu mwandigĩire nĩ mwamenyire ũrĩa wothe mwatigire mwamĩka akĩnjĩra ti niĩ nĩ ithe wa ng'ania rĩu mũthuri wake nĩ ng'ania kũrĩ mbica mwahũrĩtwo mũkiuma rũracio itoĩ rwau na mbica icio nĩcio oire nĩcio etagio agatwara kũrĩa anjĩrire kwanza kwa Illuminati record ĩyo nĩ ngoragwo nayo ya ũrĩa mwaririe nake akĩnjĩra mbica icio rĩ nĩcio atwarire kwa Illuminati ngĩmũria atĩrĩrĩ na tondũ ekũtwara rĩ niĩ itakĩrĩ wanyu na zaidi ya yothe rĩ niĩ ndikĩrĩ mũrata ndiarĩ mũrata wanyu akĩnjĩra ĩhĩ ũcio tigana nake tondũ nona arĩire akĩrĩa nginya mwana akĩrĩa nyina mwana wao okay na akĩrĩa sister ya mũtumia na akĩrĩa mũthuri warĩ mũrata wake akĩrĩa nginya sister ya mũtumia na akĩrĩa mwana na marĩ na mwana ũmwe tu rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra niĩ rĩ no nyende kũmenya mũno kĩrĩa gĩatũmire oe mbica ciakwa na atware kũu atwarĩte o mũtumia ũyũ no kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ waririkana hĩndĩ wahuanaga ona nona ũthiũ hĩndĩ ĩyo mareka maũndũ maya rĩ mambĩte magathũkia ũthiũ ngahana ũgacenjio kahana ngothi ya nyoka kũrĩ ũndũ wacainaga ũkagĩa manyaganyaga ta ngothi ya nyoka ũguo okay akĩnjĩra nĩwe watwarĩte mbica icio na rĩu rĩ ona nĩ arandwarĩte na niĩ ndiratũire Mathare no tondũ o erĩ nĩ manyitanĩire na mũthuri wake ndarenda kuga manyitanĩire rĩ no endire kũnyonia nĩ mũthuri wake tondũ nĩ macokire o erĩ magĩtigana rĩrĩa matiganire rĩ rĩu nĩho anjĩragĩra ona kũrĩa twagũtigĩra nyũmba rĩ nyũmba ĩrĩa twathire tũkĩhamĩra rĩ nyũmba ĩyo na nĩ nyũmba ĩna tiles cia white rĩ yaihũraga ndoro yaihũraga ndoro na rĩu no arehe ndoro anjĩrire atĩ kĩũndũ kĩu kĩumaga gĩthimo-inĩ anengeretwo kĩnene rĩu akanjĩra kazini yake okoragwo na ikuru wĩ nduka ya urembo rĩ na nĩ arĩ ngĩ Mombatha rĩ nĩwe wa mũingĩriri kũndũ kũrĩkũ nĩ wa mũingĩririe kũu kwa Illuminati rĩu koguo maũndũ maya mothe areka rĩ areka onetio nĩ kazini yake okay ngĩmũria na tondũ macio mothe nĩ ekĩte rĩ na nĩ akĩrĩire nyina na akĩrĩa mwana na akĩrĩa sister yaku rĩ arĩte nyina mwana na sister ya mũtumia rĩu ngwĩciria niĩ no harĩa ndaremire okay na kũrema gwakwa rĩ rĩu aratamba kũrĩ arata tondũ anjĩrire etagio agetio nginya arata
ngĩmũrara niĩ itakĩrĩ mũrata wanyu akĩnjĩra ũcio nĩ mũgũrũki tondũ nona arĩa nginya nyina arĩa mwana arĩa sister yakwa nĩ arĩire mũthuri marĩ ũrata nake nĩ arĩire mũrata wake ũcio nĩwe wĩkĩte rĩu maũndũ macio mothe ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ na ndikĩrĩ mũrata rĩ na ndirĩ wanyu rĩ niĩ mwakĩnjũria kĩ akĩnjĩra tigana nake Ngoma enda kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩu rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ ngĩmwĩra niĩ handũ hau ndaigua ta mwanditũhĩra na nĩ thengio mũno tondũ nĩndamenya thĩna wa mũtũrĩre wakwa harĩa waumire nĩguo ndamwĩrire nyũmba mwandigĩire yaumaga nding'oing'o tondũ yaumaga nginya manding'oing'o what yaumaga nding'oing'o rĩu nĩguo ndakĩmwĩrire nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ nĩndĩramenyire kĩrĩa mũtũrĩre wakwa na ngĩmwĩra Ngai nĩ acokagia mahoya tondũ nĩgetha rĩu mũtumia ũcio ahũrĩre thimũ rĩ ndarotete na nyũmba ĩyo ta mĩeri 3 mĩthiru na rĩrĩa ndoririe mũndũ ndoririe akĩnjĩra atĩrĩrĩ thĩna waku wothe nĩ kuonania waumire nyũmba-inĩ ĩyo nona rĩu nĩyo nĩ mĩeri 3 ũyũ nake ahũrĩra thimũ ahe ũhoro koguo ngĩamba ngĩhũrĩrwo mũhũri thĩna wakwa wothe waumire kũ waumire nyũmba-inĩ ĩyo rĩu kumania na hau rĩ mũtũrĩre wakwa ũgĩkorwo nĩ gũstrago ũmenye kũnyitanĩte kũrĩa nĩ werirwo ndũgateithĩka na ũgũthirĩrwo nginya nĩ iratũ nake ũyũ rĩ nĩ arakwendia kũrĩa kũrĩa nĩ kwendio ndwendagio atĩ ũthire wendagio ũkue na nĩkĩo kũiguaga kwĩyũraga kũrĩa nĩ ũkwetio ũtigare nĩguo kũrĩa ti atĩ ũrathiĩ ũtwarwo ũtigare muoyo kana indo cithire ũguo aca niwe mwenyewe ũkue nĩwe ũranengeranwo nĩguo anjũririe mwana ũyũ mũnini rĩ ahana atĩa mwana waku rĩu ũyũ wakwa ũguo rĩ maneanaga niĩ na makaneana rĩu ũyũ mũnini tondũ mwana nĩkĩ ekĩte nake rĩu hĩndĩ ĩyo mwana nĩ gũtũra karwaraga kũrwara kũrwara gagatũra karwaraga ũgatũra thibitarĩ na ndũramenya thĩna nĩkĩ rĩu hau nĩho thĩna wakwa waumĩire wothe mũtũrĩre wakwa ũgĩthũkĩra hau ona ingĩgeri kwĩrũgamia mũtũrĩre ndũrũgamaga nginya ũmũthĩ ũyũ no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ thĩna nĩ ũramenyekire harĩa ũraumĩte na nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ kuma 2017 nginya thaa ici rĩ ĩyo nĩ mĩaka 8 kana 9 ũgereirio njangwa-inĩ na nĩ kaba ũgererio njangwa-inĩ nĩ Ngai tondũ Ngai anga no akũiguĩrĩre tha gũkĩra mũndũ tondũ mũndũ ũyũ arenda we akũnine no Ngai no akũgerie njangwa-inĩ akĩenda hihi ũmũtungate kana akĩenda agũcenjie na rĩu hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya rĩ rĩu prayer life yaku yahanaga atĩa prayer life nĩ wahoyaga ndahoya mũno SYMO na ti atĩ ndarĩ mũhonoku ndiarĩ mũhonoku ona ningĩ aumire ona kĩrabu ona thaa 7 kana 8 cia ũtukũ no thaa 9 igore gwakwa ngĩhoya no akĩona rĩu hau harĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thĩna tondũ wa rĩrĩ rĩu rĩrĩ ndambia kũgerera rĩ nĩ ndambire rĩu gũtigana na njohi na nĩ ndatigana na ũhoro wa rĩu life rĩu haha ndĩragererio maya rĩ gũkũ ndĩrarumwo rĩ ndiarĩ mũhonoku nuona nĩ ndoka nĩ ndahonoka rĩu rĩu koguo rĩrĩ ndĩrarũa mbara ĩno rĩ ndĩrarũa ndĩ mwana wa kĩroho kũraihu mũno kwanza mũno tondũ rĩu ũmenye ũtarĩ mũhonoku rĩ ona ũtakũhoya rĩ ũrahoya ũ Ngai aigua biũ gũthiaga atĩrĩrĩ there are things you have to declare with your mouth tondũ nona kũhonoka nĩ kumbũra na kanua gaku no ũgetĩkĩra Jesũ nĩ ndahonoka na nĩ ndetĩkia Jesũ nĩ mwathani na nĩkĩo ũiguaga nginya tarĩu ona andũ acio ũrauga magĩthiaga kũhoya maũndũ macio rĩ no nginya umbũre na kanua gaku nona ũguo na nĩkĩo tarĩu ũngĩkora mũhunjia akĩhunjia handũ rĩ na ithe ndũiguaga kuna watu wanaweza taka kuokoka rudieni nyuma yangu ithe ndũiguaga ũndũ ta ũcio ũguo kũhonoka nĩ kumbũra ũguo hĩndĩ ĩno ũtaumbũrĩte rĩ ũmenye ũrĩ ũthamaki nĩ harĩa hau wĩragwo ũhiũhe kana ũhore rĩu wewe hau gatagatĩ na rĩu hinya ũrĩa no ũhote gwĩka rĩa kũhota but anyway tũthi na mbere ũguo rĩu maũndũ macio makũgiaga hĩndĩ ĩyo
utambite kuhonoka riu thutha mutheri urarwa barash cia kwirwo ugutura na thina ugathi kuinamirira muhunjia iyo ni honokete riu ni uhonokete no wi mwana no ndi mwana kuraihu muno na muhunjia no we wa kuhoire asa ndahoirwo kanithongi ndahoirwo kanithongi riu guku ndirathie ri ni uria mundu angikwira atiriri SYMO ni kuri handu ingigutwara wone Ngai no ni kuo woneire Ngai ko ni ndoneire Ngai okay ndigiuga ndionire Ngai ni ndonire Ngai na ngiikara ta miaka iri uguo ndi sawa na ngihota na guthomithia ciana riu thina wokira haha wauma riu thina wokira riu ningi haha ndauma waga kuhika ona tita kuhiga thona ndungierewa kundu kuuria gwathia na mbere tondu na tita kihiko kiu asa okay kiu ti kihiko haya tuthi na mbere riu ri ni gwakinya mutumia ni anjira ngikimwira riu ri uhoro wa mwana riu mwana ni we uyu kurwaraga niguo SYMO mwana ni ararwara ni araingatwo cukuru ugacoka ugakora ningi nyumba ni hinge okay ni uhingirwo nginya na ti nyumba ina kuria tondu riu ri ona ti nyumba ina indo tondu indo ciothe no ona indo ciothe ni ndaheanire ingi cigithira uguo koguo ni nyumba itari ni atia kana ni atia okay riu ni nani wona yahingwo ri ndahanite ta mundu wa depression agent agia mihingire na ni nguka ndimihure ndimitwe okay tondu riu ri ni ahingira nyumba na nduri handu ha guthie SYMO ni kwahingagwo ni ndamenya nyumba ni guka kuhingwo ngabango ya uniform cia mwana nigetha kwahingwo ri mwana ndakanatire cukuru hindi yo ndoya uniform ri nyumba ndikuhingwo mwana ni wokuingatwo cukuru Ngai iyo ni ngoma iyo ya kunyamaragia mwana ni wokuingatwo cukuru riu nake munene ri ndimurutire nginya riu cukuru ndamutwara gicagi tondu remirwo fiu ni kumurihira riu nenemirwo ni nako kana ni atia igikinya andu nake akinjira riu mamuri ona ni ndirona riu ta ingitiga cukuru nigetha tuteithanie niguo ngimwira we uguthoma tu o uria Ngai egukuhotithia niguo mwana ucio hari arikirie cukuru ri riu form 4 kana form 4 Ngai ni mwega tondu ni arikirie ona gutwikite ona njiritwo nde kuthoma matiguthoma hari arikirie cukuru ngimwira no ukwenderea ani na miaka iri anjirire mam hata hiyo college sasa naona miaka imeenda usinipeleke acha tu mimi ni haso okay riu akoragwo akihasurira uguo no ti ati ni mwana wikarite wega ni urona nake no arani support to ni mwana wa kumana na cukuru niguo okay riu gaka nini nako niko ngoragwo ngindiru nao SYMO ni ngereirio jangwa muno kuraragiria ciana igakinya handu gaka nini gakanjira mam usirudi kuniambia tugojee Mungu usirudi kuniambia tugojee Mungu unaniambiaga tugojee Mungu jioni inafika tunalala njaa asubuhi inafika tunashinda hivyo niguo riu ni ndona ni guthukanire ri ndimwira enda kwa mama fulani wenda ukure niguo okay na ngakimwira ndera mwana oke kuue nigetha akirie niguo na njuge ni kuri aratega na ni kuri arata makiaga arata ari angi ni kuri aratega na ni kuri murata ungigukia na mathina maku ri ohana niguo tondu mutumia ucio njuge ndari areka tukinyete mwisho uguo na ni atumana ringi mutu uguo riu muturire ucio gakorwo ri muritu no gako ndina ihinda riritu muno niguo ni ona ndireciragia ni uguka na ikuru nigetha ona wone mucii uria ndirakwira uria riu tuikaraga okay nyumba iria tuikaraga uria hana na muturire wa ciana Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano tugikugwira miakena ya wendia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na shiringi 450 ukigura cash na shiringi 500 ukigura na installment ya mieri 3 no urihe
Mos kuona buroti cini o muthenya uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Wafici ni Ruiru Town, BD House, 3rd floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mwana kaboi kau gakwa ri thaa ici nĩ kwĩyethera keethagira mũtũrĩre niho ngũkwĩraga SYMO niĩ nda ndĩreciragia nĩ ũkaga ta Naikuru ũguo nĩgetha ngĩkũhe rũgano rũrũ ri wone nginya ona mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũra mũtũrĩre yani ũtarĩ wakwa nĩ kũrĩ gũcenjanĩrio kĩrathimo nĩ kũrĩ gũcenjanĩrio kĩrathimo nĩ kũrĩ gũcenjanĩrio nĩ kuongerera thauti thonga hanini nĩ kũrĩ gũcenjanĩrio kĩrathimo tondũ njugaga niĩ hakwa nĩ kĩrathimo ona ti ta gũcenjanĩrio kũgũthĩrwo mũndũ akona mũtũrĩre ũrĩa ũraikara agakũgũthĩra mũtũrĩre agakũgũthĩra maica maku na wagũthĩrwo maica nĩkĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩ wĩirwe naguo mũndũ ũcio ũrakũgũthĩra tarũ ũcio mũthuri wa ngũthagĩra mena mũtumia wake ri nĩ kwenda mendete mbeca mũno na makona no mendie mũtũrĩre wakwa nigetha megune no nake Ngai agakorwo nĩ anyendete na haha mũtumia auga nĩ aratũire Mathare ri ndĩciragi mahoya marĩa ndahoeirwo ri nĩmo mamũgũthire nĩ kũgũrũka agũrũkĩte nĩ kũgũrũka agũrũkire agĩikara Mathare tondũ rĩu ona ahũrĩire akĩnjĩra niĩ ona ũngĩnyona ona ndũngĩtĩkia nini nake nĩ mwarĩ wa nyina thimũ akĩnjĩra ũngĩona ng'ania witũ ri kinya no umake nĩ ũrĩa ahana rĩu we after gwĩka maũndũ macio mothe ri athire okire Nairobi agĩũka gwetha wĩra ũguo nake gũrũka aragũrũke gũkũ Nairobi atũra Mathare gũtarĩ mũndũ ũĩ ona ũmwe wao rĩu rĩrĩa mũndũ ũmwe amuonire ri nĩguo amũmenyire akĩmũtwara kwao rĩrĩa umire nĩ kwao gũtirĩ aciari ona aciari nĩ makuire rĩrĩa amũtwarire kwa mwarĩ wa nyina ri mwarĩ wa nyina anjĩraga ona ndetĩkagia atĩ ũcio nĩ mwarĩ wa nyina nĩ ũrĩa ahana no niĩ nĩ ndamenyire thĩna wothe umĩte kũrĩ ũhoi wa mĩhianano na angĩkorwo nginya ona igongona ta rĩu niĩ ndarutagĩrwo ri rĩtingĩmũtigia akĩnjĩra tu niĩ no Ngai ũnjiguĩrĩire tha na kũrĩa arua njĩrire kũrĩa ũthiaga kũhoerwo ri nĩ ngwenda ona niĩ ũndware nĩgetha ona niĩ ngahoerwo na nĩgetha ndeto icio ri ndĩciheane anjĩrĩte onake nĩ egũciheana ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩrĩa ndaheire mũtumia ũngĩ ndeto icio ri akĩnjĩra ndikae kũmũ-entertain ndagakorwo harĩa matigĩtie ri arenda gũka kũrĩkia mission nĩguo rĩu akĩnjĩra ndikamũ-entertain na ndikae kwaria nake rĩngĩ nĩgetha harĩa matigĩtie ri ndakorwo nĩ gũtũmwo aratũmwo kemeke atĩa manine no nĩ atĩrĩrĩ SYMO hau nginyĩte ri reke njuge tu no tha cia Ngai nĩguo tondũ korwo Ngai nĩ ũtũragia mũndũ muoyo korwo nĩ mũrũgamo wa andũ tacio ri ingĩrĩ kaburi kũringana na ũrĩa manjĩkĩte kũringana na wendi wao tondũ rĩrĩa mũndũ egũkwendia ri na nĩ mbicoire ri nĩ nyũmba gũtigĩire nĩgetha akũnine ri mũndũ ũcio nĩ gũkũnina akũrage nĩguo koguo yani ngakena tondũ ndĩ muoyo no handũ hangĩ ngoro yakwa nĩ cayaga nĩ mũtũrĩre wakwa ũrĩa waikarire na rĩu ri mũthuri ũcio wake ri mbia gũcoka gũthiĩ atĩa we hakinyire handũ nake agĩthira agĩbiricika biũ kũrĩa mamu wao aikaraga ri mamu wao akua ri kũu nĩkuo acokire gũthiĩ gũikara rĩu aikaraga kũrĩa mamu wao aikaraga ũguo na nĩ matiganire tene ona mwana agĩkua matiarĩ hamwe ũyũ ona mũtumia mwana ũyũ marĩa ona ndathikire mwana aca
ndathikire nginya mwana muthuri nowe wathikire mwana riu we aikaraga kuria mamu wao aikaraga atari onaki riu hari mundu wanjirire ati amuhuragira amukombere mbeca riu after kwira mundu ucio ndeto ngimwira niwe ng'ania uria nio mekire o no akinjira he na ng'ania akahurira thimu ndimukombere mbeca no ni thamiri ciakwa ikirega riu kumukombera mbeca ngimwira acio nio mekire uguo nio riu maguthiire muturire riu muturire wanyitana ni guku na kuria gwetha Ngai ugakorwo uguthiirwo riu muturire ni ndungata ya Ngai ukaguthiirwo muturire ni mundu kiumbe muturire ucio wanyitana ri ugakorwo uhana thina niguo we uguo riu we maundu maku mathukire kuma riria waingirire nyumba iyo yao kuma riria ndaingirire nyumba uguo ni mamenyaga uria mareka ni mamenyaga na nyambe njire mwiroreri hindi ciothe uguikarania na andu ni wega kumenya mundu tondu muthuri ucio na no umutetere muthuri ucio no umutetere ithuo na tuai mutumia niwe muru tuai mutumia niwe ucerangaga niwe thiaga kwaganga no riu manyitanire oro eri uguo ni ithuo ni twatethatagira muthuri njire mwiroreri hindi ciothe mundu akwira ndirenda ngutigire kina kana nyumba wingire nyumba ambe omihoere ambe omitherithie na mundu agakwire agutigire nyumba tondu towe wiki ungigira nyumba iyo na ti yake onake ni mukombori ari mukombori tani niguo we ndakwira maundu mekuo na ni maundu maritu muno na nikio twiragwo life is spiritual 100% life is spiritual na ni wega guikaraga mundu thiini wa Ngai na gutongoragio ni roho mutheru wa Ngai na tondu riu no wahonokire tondu wanjira riu hindi yo ndu akihonokete no riu ndahonokire ndu uria wa bata muno as a believer ni wega gutongoragio ni roho mutheru wa Ngai tondu roho mutheru wa Ngai agigutongoria ri ni akuheaga direction niguo ona ringi no witirwo nyumba teyo no wigue roho ni arega no thamiri ni iraga mundu tondu ko ndari muhonoku ri maybe thamiri ni cingiakwirire atiriri tigana na nyumba iyo kana ona hihi ugikomia orote undu uguo nikio njugaga atiriri guku ni twaragia muno na muthuri wetagwo Pastor Sam na kihunjio kira turahunjitie last time turahunjirie uhoro wigie uria njata cia andu ciagwo na taru we no na njata yaku niyo yahuririo na andu acio makoragwo mwena uria ungiri ni mamenyaga ni monaga makona mundu uyu ri njata yake ni racangarara muno na turahunjirie haha turauga atiriri shaitani kiriekaga ri ni kuoya indo cia andu agathi kunengera andu ake aria marakimurutira magongona uguo riu we njata yaku yoyo ri nona he mundu uri guthi kuneo nigetha agagicangarara mwena ucio no ugikorwo wi thiini wa Ngai no ugikorwo wi muhoi batingihota gwika uguo na hanini na ona haha wona ugikorwo ni maundu macio ri ni hari utakiri muhoi ona haha wona muhunjia akiaria miario teyo ni hari utamenyete tondu ko hihi ni woi ni ungioire kahinda uge ni nguthie ndehinge wiki imwe ni undu wake ni undu wa miario iyo iraririo ni ndungata iyo ya Ngai ugithie hoe no mikanje wire Ngai aikorwo he magongona marutitwo miario iyo yaritio agikorwo he no ngori irongoretio maundu macio mothe ni ndamakanja na ndaregana namo na ndamaharagania undu ucio ndungia gukorire na kiria gitumaga wone ringi ona mundu emuhonoku agikorererwo ni maundu ta macio ni riria werigwo na wakoma kana riria wa igino undu taru no urote kiroto uigino uge kiu no kiro no ni Ngai ugukwaragiria ungiaga kuho uguo na wi muhonoku na wi believer ungiigina undu ucio no ugukora na ndukoragwo wi muhuthu ni ukoragwo wi muritu ndugecirie ati tondu wi muhonoku ati ni ugukora no gutige no wakoma na waga kuigua undu ucio ugukora no kuhinyiririe nginya riria riu ugakioya ikinya ria gukihoya kinya undu uria wiki atia ukweherere
na undu uria wa bata muno ni atiriri we ti gukukuite wi muoyo na nie njugaga ungikorwo wi muoyo ri utiri kindu gia bata ta kiu na wina ugima wa mwiri wendo wagurukire wi muoyo na wendo kina mirire mihianano na ungikona Ngai akwarahura wina ugima wa mwiri na wi muoyo ena mubango mwega iguru riki rigie muturire waku na kiria shaitani akaga riu ni kurwa na destiny citu na shaitani tondu ni arwite na destiny yaku ri we riu undu uria wagirirwo ni gwikari onawe no kwambiriria bara nikio tugaga life is spiritual tondu twiragwo hindiria twithino hindiria wahonokire immediately bara yaku na shaitani niguo yambiririe wanyita na kiria wikaga turwaga na maroho na mahinya ma ndumaini tutirwaga na mwiri na thakame turwaga na maroho riu nawe kiria wagirirwo ni gwika ni kuoha mucibi na uge riu nani ni ngwambiriria bara kindu giakwa giothe kiairwo riu ni ukwambia gukidemand kindu giaku giothe kiurite riu ni ukwenda gucokerio na Ngai ni acokagiria mundu na ndukana makio ni mundu tawe ndukana makio ni mundu wina mwiri na thakame tawe ati no agutigire kirumi ati no arie miario ati no eke ati akaneke atia tondu Ngai ni akuhete hinya no hoti uhetwo hinya no hoti wa gwathaga thi hinya no hoti wa gukumaga mirimu na daimono ikauma andu ndio kana wanyita you have that authority he handu ndirathomaga muthenya wa ira ibuku ndirathomaga rirauga atiriri as a Christian as a believer ni kuri maundu twahirwo ni Ngai no wanyita na hindiria we tikia Ngai ri na wahonoka na wemenya no wanyita ndiraciandikire ndauga 7 redemptive treasures available for every believer no wanyita these are treasures power wina hinya riches wisdom strength honor glory blessing tondu hindiria Jesu akwire ri ni agerire maundu maingi muno ni undu waku we akirumwo niguo ndukana rumo akinyururio nigetha ndukana nyururio agithina nigetha ndugathine ndio kana wanyita agiconorithio muno nigetha we ndukaneke atia ndukana conoke uguo ru kwihindini riri kiri urabatara gwikari ni kuimenya as a believer umenye ru ni ndahonokire ru we nduri mwana wa kiroho ringi ndio kana uranyita you follow the right procedure through kiugo kia Ngai nigitumaga mundu akorwe delivered wambiririe riu kurwa na bara iria angikorwo heroho waikitio muturire-ini waku riu ambiriria kurwa naguo ucoke kuria wekire atia waumire angikorwo he miario yaririo ya gukuoha riu ambiriria kwariria muturire waku nie ndi muohore na ndikuohwo ringi ni miario ya andu angikorwo uguo ndumugaga njata yaku ni yairwo riu demand angikorwo ni destiny yaku riu metie wira waku ucio wairwo ucio warutaga wa kwendia nguo itia wira waku tondu woirwo githio kinengerwo mundu ungi na wambia ku declare riu ndugukwa ni ugutura muoyo miario yario ni muhunji ucio ambiriria riu kuregana nayo no anyita tondu hariri Kai Ngai angigikorwo yan fair ati gutwike ati no ane age andu amwe authority na mwaka matigo uguo ni thito gwikwa tungigikua tondu mundu angigikororaga gakwira we ni ndakuruma na ni ndakuoha you see but ruri witikio wa mundu ri gwiciria no uri ukuaga ungitikia no urumwo wetikie ciugo icio ni igukuoha cigukuoha muno no ungitikia stigikuoha na weka maundu macio ni ukuohoka na indo ciaku ni igucoka amen ndio kana wanyita wambiririe kurwa bara na maroho macio mararwa nawe na kwaria kinyume na ciugo iriku na ciugo icio na indo ciaku ni cigucoka na angikorwo ringi tondu mundu ni athiaga ukaigua ndiri na hinya ucio munene ri mundu ni ethaga ndungata ya Ngai irio ramenya atiriri iyo rakimenya mithire yake ni miega mundu ni ndiramurora ngona kiuguo ni tumiranitie ngoro ukamwira guteithie na ihoya mukahoyaga mundu na ni athia fasting ko ndenda guthie fasting ni undu uyu because iyo ni bara na ni ukuhotana uguo urauga ati mundu ati nita gukuringira makuringire muturire waku ri ni guthiaga uguo
ni guthiaga uguo tondu andu nao ni awiru ni gukora mundu ni arona biashara yaku ni thiete wega mundu ucio akaigua wiru nwanyita no ungikorwo nduria nie njui ni ati ugikorwo wi thiini wa Ngai gutire mundu ungihota gwika maundu macio hakuna hata moja gutire hinya ono mwe na ndukanahenio ni mundu ni hinya uri kukirite hinya wa Ngai gutire ungihitha thiini wa Ngai maundu macio mothe ndungicemania namo na we ni mahoya ru urabatara na njugaga bare yo ri mundu uri ungihota kumirwo wega muno niwe ona ti SYMO ona ti muhunjia waku tondu we niwe uramenya thina waku we niwe ura understand maundu mothe maku na ni uramenya ona haria bare yo yambiriirie itiguo riu ku wikaraga ri ni nyumba ukomborete kana guikaraga tondu wanjira ati njuka no make muturire uri uraikara taici ni gukombora ngomborete no ni nyumba yani ni nyumba o kanini tu anu wahota gwikombora nyumba njega ona muturire mwega makiria muturire mwega fiu niguo in fact ni ndio kurarira ni kuga atia no ru ni oi ndio guthirirwo ni kuga atia ndio kuhingirwo nyumba ni kuga atia reke njuge yani ni muturire muru fiu niguo ni muru fiu ni muturire wa cenjaniire ni muturire muru fiu SYMO ririo kuona ni mwako mathi na ciana handu hatari nginya na matirithi ni harito hau ukinyetio ha ukinyetio mwisho na riu ni hoyaga ikuha ni hoyaga kuha ni hoyaga okay ino riu hoyaga riu ngonaga guti undu racenjia ngakua ngoro ngamba ningi ngahorera ndwagirwo ni kuhoera na ndwagirwo ni kuhorera tondu shaitani kana roho cio mundu nduri hindi ukahorera ugi ati wambe utigane nawe kiria wikaga ri twiragwo wira wa shaitani ni kuiya kunoha na kuraga uguo gutire hindi roho cio kahorera ugereke twambe tutigane nako ni gakoma riu kwanza riu hindi yo komete niguo ukaga muno na nyingi ukihoya ri ngwiciria no urabatara kumenya mitaratara ya bara ya kurwa bara tondu ndu turahunjagia ha tukauga atiriri ora gitumi kiria hihi wonaga andu ingi makihoya no kona mahoya macio ri ti effective miturire-ini yao ni njira iria marahoya nayo there is how you pray ni kuri mahoya effective prayer mahoyo rahoya na makaruta wira ti mahoyo maria ma kawaida oni ndathie ni ndoka Ngai we ni urona uria ciana ciakwa cihana ndeithura riu na ugihe mbeca cia kuriha nyumba uhe mbeca cia kurihira ciana thukuru na ni njui tondu we wi Ngai ni waigua amen macio ni mahoya ma kawaida nwanyita there is what we call effective prayer no kamenya bare no ndirarwa ni ya muthemba uriku ndirarwa na roho uyu wa thina nguthie naguo na njira eno neno maandiko ma Ngai ni maugite una nona you see all those things ugathie ukahoya ihoya riega na ihoya riu Ngai ni ariguaga na agakuohora ndio kana twanyitana kana hena kiuria wina kio SYMO ngihoete miaka kuma 2017 ri ndio kana onyitore ndakwira ni kuri riri there is ni kuri muhoere ona ni tene hindi ndahoyaga mahoya mahoyo ma kawaida na ndirakiuga ati ni uria ni ndi muhoi muno kana ni uria njui kuhoya muno no ni uria hihi njikaranite na ndungata cia Ngai cigana ona ngamenya atiriri ni kuri muhoere ona ungitura hoyaga muturire waku wothe gutire hindi ukona maundu macenjetie na ni kuri muhoere ungihoya na tondu ni wahoya uria kwagirire ukore ati maundu maria urahoyagira miaka mingi ukore maundu maku ni macenjia tondu mahoya ni marutaga wira na ungiona ihoya riria urahoya ritiraruta wira thina ti Ngai thina niwe ni muhoere waku tondu Ngai gutire hindi agakorwo na thina do you believe in that uguo thina no nini thina niwe niwe urabatara gucenjia umenye atiriri ni ndirabatara gucenjia nginya muhoere wao muhoere wakwa no anyita na hau by the way ni turogire ni tuka kwaria topic yo na Pastor Sam no na mundu wothe wi haha hihi no ukorwo hihi he undu hoire kwa miaka mingi miaka 20 miaka 10 thina ti Ngai na Ngai ndakoragwo na thina nawe turogire atiriri hindi ria Ngai niwe wakumbire wewe product ya Ngai na gutire hindi Ngai agikumba wita product yake acoke akuhinyiririe
ona wetha icio ngikorwo wina ga product ga kura thondeka tugetaga thabuni no ukene muno wiguite andu magikaga thiririo ria kararuta wira ki uguo na Ngai ndakenaga riria turahinyiririka uguo thina ni ithui na riria wahoya waigua mahoya maku matiraruta wira ri you need to change umenye atiriri muhoera wakwa ri niguo taroka wega ni haitarathie wega nikio kwiragwo uthome kiugo kia Ngai na to gwithoma tu ta novo githome no ki understand tondu ni gikuheaga ugi na wisdom no wanyita thikiriria ndungata icio wonaga cia Ngai icio urona cithuritwo ni Ngai mathikiririe especially maundu macio urona ukigerera ri tondu taruni na ni njikaga uguo ri aikorwo ingĩigua ndĩ na handu ndaigua ngwamĩte mũtũrĩre-inĩ ri taru ugo raigua uhoro wa njatari kana wakunĩkanirio ri tathi uthikiririo ria hunjia cio marauga you will get a lot of wisdom no thome maandiko no koraga nginya muhoera waku ni wacenjia completely ugakorwo uri urahoyaga riu tiguo urahoya na kumania na hau ni wonaga maundu mambia gucenjia uguo undu uri ngikwira ni atiriri riu ni kumenya atiriri undu ria ndirahoyaga ri ni atia no ria ndathikiriria kuma guko kwa SYMO no ria kwirwo ni andu aya no ria riu kwambia kurani kuma kuri ahunjia aria Ngai agukuonia na aria ukuonio ni roho mutheru wa Ngai umathikagiriria na kuma hau ni ukuona wambia gukorwo we delivered yes wina kiurio ngiuria nginya hau tukinyite ndikurigwo atiriri yes ni hoyaga na ngahoya nginya na maandiko na ringi ugakora ni ndethona ndungata na tukahoya no ugakora bado ndakwira atiriri na igugucokera ha ringi thina tiwe athina ti Ngai ona thina riu niwe na ndungata iyo kai bagiko othe ndakwira uguo thina niwe na ndungata icio yes tondu hari tena wanjirire akijira ndu me sacrifice no akiona riu kuria warorio gitu na ni kuhinyiriria tondu ti ati ndina cio yarikia kuigira njirire riu ri abata ciro riu kwambata ciro iti ndihoere riu no akiona ndu akiona nginya ndungata icio ciri na thina ni ngoroku icio ciragwitia sacrifice maandiko mugite atiriri ihoya ria mundu muthingu ri mundu muthingu athaithanite Ngai ni aiguaga uthingu uthaithanite Ngai ni aiguaga ndikana wanyita na ndari aga kuigua matu ma Ngai ni maiguaga ndari thina wa maitho make ni monaga na guoko gwake ni gwikaga atia ucio ni maandiko na Ngai ndaragia maheni nima nikio ndakwira ungikona bibiu ni urahoya na wone nduri undu urona withuthurie menya niha ni atia njikite haya agikorwo ni njira ciaku utarathi wega cenjia agikorwo ni hoya ria kuhihi geria korora tu geria guthikagiriria try to learn from these people try to learn find time guthikiriria taruni ni thikagiriria hunjia muno by the way taruni thikagiriria Pastor T ni thikagiriria Apostle Kimani ni thikagiriria ahunjia ingi ru ndakwira aria hihi ugikorwo kimenya na ingia ruraya na wathikiriria ndu acio nawe ni wiguaga atiriri na thini wa prayer life yako ari ndina handu ndirabatara gucenjia you get a lot of wisdom no gikoragwo wina time ya kuona korona no muthenya umwe na korona ithaa rimwe ya guthikiriria na guthoma kiugo kia Ngai ukoraga nginya prayer life yaku ni yacenjia completely ugakoraga hey anga nginya ule ndirahoyaga ri ni mandirari ndumai tondu kugera kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni utheri na ni kidelivaga mundu na ndio kani ukoretwo gika maundu macio ni thoma kiugo ni hoyaga no ka understand wega fiu wega na ni hoyaga na ndeke njuge tarigi no hoere mwana wakwa nondu nondu ucio ni ugwikika no haha gucenji muturire wakwa ri iyo imekwama uko ni kioho iyo imekwama na riwe wonaga tari kio kana ukihoya ndire daire wa hau thina niki iyo imekwama okay anyway gwenda twambe turikie shwino tondu maundu macio mangi ni tukwaria behind the camera no na ndoya ni njui no ukuheana namba yaku ya thimu nigetha mundu hihi ungikorwo wi no ndungi angikuongerera no akuongerera na akwaririe tiguo tondu no akimenyeti ati ni kiu maundu mothe
nikio mundu akaga kwa kaciaro kana wake niguo cemanie na andu guku na ikorwo he muhoi wi hari uratwirorera ri no mugocia nake na mukuhoya nake no kimenye maundu ni maingihire na andu ni maingihire no kimenya no akiwa handu ira muthuri na nduri wahika kuri mundu ukuhurire twe muhunjie no ni mutumia aretha mukihoya wigwa mbia gukwira maundu mage kuwa githio maga uko kimenya ni online wimenyerere muno na ngoya roho wa Ngai agutongorie ni getho kie na roho wa gukurana ndiguo hera namba yaku ya thimu haha ni getha mundu ungikorwo hihi akenda kwaraniria nawe mundu ungi akienda gugu support no ndu o thiru ciana ni ciarikire thukuru wanjira ucio mwe no warikire kau kangi ni hindi ke form 1 okay mundu ugiko kienda gugu support na njira o yothe mundu ungienda gwitira wira handu hihi no agwitire tugikorwo twina muhunjia haha ukihotaga gukurana maundu na akahoya ri no gukurira thimu ya namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0720 039 064 shokera 0720 039 064 marito ugire witagote Grace Wabui Ngai arokuririkana Grace Wabui amen na arokuohora kugohetwo amen na njoke njiri andu atiriri ni mwagithikiriria rugano ru rwa Grace na ni muigwa maundu maria tugaga life is spiritual muturire uyu turatura ni urenda mundu wiyiguite na tugaga no nginya ndungiikara hau gatagati ati we nduri muhiu na nduri muhoro no nginya uhiuhe kana uhore no nginya umenye uthamaki uri uratungatira akorwo uratungata wa Ngoma thio tungate ku na hinya wothe waku no ruri mutino ni kuri we tondu nurakigwa ri andu acio mararikiriria akorwo wi kwa Ngai kara kwa Ngai because waikara hau gatagati ni ukunyamario na ni ukunyarirwo na ni ugukua maundu mothe ureka ni wega kuhoyaga tu no igwa nginya ugithamira nyumba aikorwo ni urathamira nyumba nukoza ta nyumba itu thamagira tondu ukuraga nyumba iyo ti yaku iki kwina mundu ungi uraikaraga kuo ndui ni wa muthemba uriku ndui kana arari murogi kana aroka gukoma na nyoka kuu ndui kana ni mage maraikaraga kuu kana ni maroho maria ringi mothe moru matigitwo kuu ni wega kuhoyaga Ngai na agakuhe roho ukahota gukurana na agakudirect maundu-ini ta macio okorwo ni nyumba ta icio wathamira thio hoere nyumba iyo okorwo Ngai ni akuhete ndungata ungihoka mite yuke hoere nyumba iyo netherie no kamenyaga ndungata iri ureta tondu ni kuringi nacio ngita ciuke cihoere story thina nyumba yaku na mirimu he muthuri wanjirire etire ndungata ya Ngai yuke hoye gwake mathina ma mwambiriria hau mbere-ini ni ahotaga kuriha nyumba agicoka akire murunginya ni kuriha nyumba etha mundu uramenya ni mundu urathie na mithire mirekereru na akorwo nduri nake wewe muiganu wa kwirutira igongona riu hoera nyumba iyo maundu mothe urona wagura nguo hoera na taru maundu macio urauga ati taru nginya gutigirwo nyumba ni mundu na ti murata waku ni wega ukambaga kurora maundu mamwe na njira ciothe agutigira na njira iriku na akorwo imuhoya bothi hoye Ngai tondu mundu ni andigira nyumba ino ri ni urona ni kwagirire he hindi turariti uhoro wa gifts ti ati ni mundu ni umire na ku ni okire gukuhe kiheo agania kureheire nguo birthday yaku agahindi ya agakamweretho kana baby shower ni arehire mwana waku nguo ndunamenya ni maundu mariku okekite ni wega kuhoyagira indo by the way riria mwarehe ona mbeca kwaza mbeca ni njuru muno riro ranegerwo ni mundu mbeca ni wega ukamenyaga kunengera na njira iriku na wanengerwo mbeca na rundi handiraria Christians tondu no amenya andu ni amethemba mingi thiurute gicunji gia 10 no hoere mbeca icio citherithie ati ona hangikorwo hena magongona moru cikurutĩirwo ri magongona macio ni mathaha na agikorwo no nginya kune mbeca icio ni agutumire na M-Pesa to nginya kunengere cash na arakunengera cash niki no ikaraga na cash thaici chori ungikona na mundu ura insist akunengere mbeca uguo na guoko ta wecirie muno ungikona mundu ura insist akuhe kindu uguo fikiria sana so ni undu uria njugaga undu uria wa bata muno no ikara he Ngai na kumwihokaga tondu na ithui ha tukinyite ni Ngai ti hinya witu na hatiri handu hangi ithui tuthiaga no hari Ngai guikara hari Ngai no kamuhoya no kamwihoka no kehithaga hau he thakame ya Jesu na ni aguthii agukinyukithitie ikinya gwa ikinya riria wahariririo bara ni thu ciaku agacirwa na utuike muhoi Pastor Samuel njiraga agikorwo ndurahoya tha ici nduhoete na ni wega andu malani kuhoya mundu amenye uri urahoya
mutige mahoya ma kawaida na nikyo hihi urahoya no kona hatiri undu urekika no menye bara irio urarwa menya kiri urarwa nakyo na wamenya maundu macio mothe ri muturire ni ukuhuthana ni ukwagirira no na ithui mutuhoyagire muno tondu tikuga ati ni twikuhoya muno no Ngai utuiguirire tha gatukinya ha na njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega mwakinyita namba ya mutumia uyu mundu ngigwa ni akwenda kurugama nake na njiro yothe na mahoya na mĩario na kindu giothe tondu ni akigwa maisha maria araikara for now korwo wina wira ungimwitira handu just call her njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega nitumwendete muno asanteni sana. Shamba ni title. Kabuni ere otogoreti hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa miguda no heani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Shamba ni title. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ere togoreti hari uheani wa title deed. Wekugwira miakene ya wendia no uheani wa title deed. Turagwitira Matu Baraka Gardens Phase 4 dakika 5 tu kuma Matu Town nekomeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass ni buroti cia 50 by 100 naguo thogora ni ciringi 350 cash na ciringi 450 wagura na installments. Kuona buroti ni o muthenya waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.